Kumboka kwa uhuri wa mbica barabara-inĩ kugarũrĩte njĩra ĩrĩa aikari a taũni ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie mamenyerete ya kwĩigĩra kĩririkano kĩa mahinda, ũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ anake aingĩ marĩ arutwo na arutwo a tene yunivasĩtĩ-inĩ wa Murang'a, arĩa thabarĩ-inĩ ya kwĩmathĩra o magĩthomaga marehete kĩhuhũkanio kĩgariũranĩtie ũhũri, ũthambia na ũcabithia wa mbica taũni-inĩ ĩno. Rĩciria rĩrĩ rĩumanire na gũikara kĩrĩa boredom ĩrĩa ũgũta mũingĩ mũno, ũkona waikara mũno ũtagwĩka kaũndũ kĩendia gĩgoka, ũkona nĩguo ũhore mũciari maũndũ mamwe na nĩguo ũjitegemee, tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũkũrĩte ona ciana nĩ ciũĩ kĩndũ kĩrĩa kĩrathara thikũ ici nĩ mbia. Ũguo nĩguo tũrathiĩ twĩjengete o hanini tũgĩkũragia, na ningĩ tũtigagie aciari mũno, tũhote kwĩnyitĩrĩra twĩ cukuru. Ũhũri wa mbica na njĩra ĩno ti ũndũ mũgeni, amu ũhunjĩte na njĩra nene mĩciĩ-inĩ mĩnene, no nĩ hĩndĩ ũrethegera mĩri matũũra-inĩ. Barabara-inĩ ya gũthiĩ yunivasĩtĩ-inĩ wa Murang'a nĩho gatũrũ ka ũhũri wa mbica barabara-inĩ taũni-inĩ ĩno gakirĩire. Mũndũ mũgeni ũtarĩ wona macini ici ambaga gũtukanĩrwo. Tondũ tũrĩ twaurĩrwo ha gũkiura tũgathiĩ tũkewa harĩa kibanda kĩ harĩa, rĩu magoka makũria ũrakĩona mbura na iburi. Rĩu hau tũgeka mũrigo kangĩ ga kũmerethera, rĩrĩ ti rĩa mbura, rĩrĩ ti rĩa maĩ, nĩ rĩa mbica. Ta haha ũguo hatiakoragwo na andũ, na ũngĩrora bara ĩno nĩ njerũ, ndiakoragwo na andũ marahũthĩra bara. Obici cia lunch citiokĩte gũkũ, ciarĩ Thĩka, koguo bara ĩno ndiakoragwo na andũ mũno, no nĩ twokire tũgĩcamp haha thikũ cigana ũna, wamenya kuonekana andũ nĩ mekũmenya kwĩ ũndũ mũreka, tondũ ndingĩkuona o mũthenya na hatirĩ ũndũ ũreka hau, ndũngĩkorwo wĩ hau kũng'ethia tu. Mũbango ũyũ ũhĩmbĩirie ũtaaramu ũrĩa ũhũthĩtie mĩhang'o ya kũhũrĩra mbica studio. Handũ ha gũkorwo na matawa ma tene, nĩ itawa rĩa iburi rĩrĩa rĩkuagĩrwo ihiga rĩa gwĩkĩrwo mwaki. Mũhũri wa mbica ena mahiga merĩ no mamũtindĩke mũthenya mũgima. Iburi rĩrĩ nĩ ũhũthũ gũkua, noguo nĩ kuga atĩ mũndũ no ahũrĩrwo mbica handũ o hothe harĩa haramũkenia thĩinĩ na nja wa taũni ya Murang'a. Almost all studios idea ĩkoragwo ĩmwe, background blue, background red, kĩndũ ta kĩu no nginya kĩrĩa kamũ gaka studio ina kama haha ege wathiĩ na gũtakau haha. Lakini kwa street is ever changing, hata seasons, wakati kuna nyesha is a bit different, wakati kuna jua, wakati kuna maua in town, it's all different. Mũndũ no arutĩrwo mbica iria ciothe angĩenda kũringana na ũritũ wake wa mũhuko. Mbica yahũrwo mũndũ onagio ũrĩa ĩkuma, na angĩkorwo ndaiganĩire agacoka kĩharo, ĩndĩ iria aiganĩra nacio nocio arĩhagĩra. Mbica cia barabara-inĩ nyingĩ ti cia gũcabithia, ĩndĩ mũndũ atũmagĩrwo na thimũ kana email-inĩ. Mũndũ no atũmĩrwo hau kana eterere mathaa manyihĩire 24 yambe ĩgemagemio nĩguo atũmĩrwo. No ũguo ti kuga atĩ mũndũ angĩenda gũcabithĩrio mũrango ũcio nĩ mũhinge. Kwĩna angĩ mendaga ici cia rũthingo ciĩtagwo mounting kana cia frame, tũgekĩra kĩndũ after 2 days twawĩkĩrĩra size yaku A3 A4 ũguo tũgakũdelivera ũkagĩra ha wĩra-inĩ kana tũgakũrehera gwaku. Mwangi wa Iria wakati nilikuja Murang'a, yeye ndiye alikuwa governor, na then alikuwa na institutions huku za places tunaweza enda kupiga picha. So sijai meet personally unless maybe times za campaign, lakini ningependa sana meet personally na kumpiga picha him and another. Kulikuwa na mtu mwingine alikuwa anaitwa Wairagwa Maji. Tondũ nĩ ũndũ mũgeni kũrĩ andũ aingĩ a taũni ĩno arĩa mataũkĩirwo ũgemu ũrĩa umanaga na mbica cia mũthemba ũyũ, momagĩrĩria raini ndaihu na rĩmwe riũa ihiũ ogetha mũndũ egwatĩre mbica yake, na raini ciarutia mathaa-inĩ ma mĩaraho cithiaga nginya ũtukũ, makĩria njuma, kiumia na thigũkũ rĩrĩa kwĩna andũ aingĩ. Niĩ gĩtũmi gĩakwa gĩa kwenda kũhũrĩrwo mbica along the street, kĩndũ kĩmwe nĩ atĩ mbica nĩ kĩndũ gĩa kĩririkano, and then ucio nĩ ũndũ wa local tourism. Mazingira maitũ matirerirĩrio nĩ andũ angĩ, tũngĩaga kũmerirĩria, koguo kĩu nĩkĩo niĩ gĩtũmĩte ngaumĩra ũguo ngathiĩ ngahũrĩrwo mbica haha na harĩa, na to ũmũthĩ tu, na rĩngĩ nĩ nguanaga na family na arata. Na nĩguo ngwĩra Kenya atĩrĩrĩ, nĩ wega gũkũ tũrĩrĩ gũtingĩrirĩrio nĩ andũ angĩ, tũngĩaga gũkwĩrirĩria, na nĩkĩo ndĩ haha ũguo ngĩhũrwo kabica wĩkũrũria. Lakini reception iko poa, tunashukuru, wanatana kila siku
kila mtu akiona photographer anataka kupigwa picha na wana appreciate the art. Hatujafika kwenye tunataka, lakini soon, very soon tukiongezeka kwa hii street watakuja kuiappreciate. Mubango wambĩrĩirio nĩ anake aya ũrĩ wa kwĩmathĩra ũtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya na ũkarehera andũ a Mũrang'a mũtaratara wa ũhũrani wa mbica matarĩ mona na hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.